Ndemwire andu aitu maundu maya mothe tureka uma ni ati kaunti ona ikirutanagiria atia ndingika uria ingienda muico itanyitanire na thirikari itiguo no riu kwa bahati mbaya ino thirikari ya Kasongo ndiraruta wira itiguo nikio nie ndiranereire muthenya barigici ndirauga nie ndi one term. Harambe! Harambe! Na ndauga nie ndikarugama na UDA. Nie ndikarugama na ke? Harambe! Tondu korwo thirikari ino ndiraruta wira mwega maundu mamwe ithuĩ tureka ĩngĩroka ĩgatũteithĩrĩria twoya yuthi 30 nayo magoka makoya 30 handu ha kwandĩka anake 30 o wondi tukaingĩhia andũ aingĩ arĩa maraingĩra Murang'a Youth Service. Nĩma tau rora ithuĩ tũthomithagia ciana secondary na mbeca cia county number 1 nginya number 10 program ĩtagwo Inua Masomo. We mũtimi ũyũ korwo nĩ andũ ega thirikari nene county yanyitĩra ciana 10 handu ha kuga nĩ marakĩra andũ nyũmba mbeca icio cia nyũmba ciũke cithomithie ciana iria ci boarding tũhũ matakuta cikiona imwe etiguo tarĩu marauga atĩ nĩ makĩte nyũmba. Hena mũndũ na nyũmba ya thirikari ya he mũndũ na nyũmba ya thirikari ya kwĩna mũndũ na nyũmba ya thirikari ya niĩ ngona andũ acio ti a kĩhoto na nĩkĩo niĩ ndĩrauga harambe harambe. Okay, of course andũ makanjũria nĩ wekana ta wĩ mwena ũrĩkũ tondũ wa tamu nĩ nyingĩ ngauga niĩ ndirĩ na thĩna na wa mũnyamu niĩ ndirĩ na thĩna na ũ no ona mũbira rĩu ndũkĩendaga timu nene ĩtiguo gũtirĩ mũndũ wĩ beki na ũngĩ wĩ harĩa rĩu wa Mũnyoro wĩ harĩa niĩ na Sifuna na Babu twĩ mwena ũyũ ena mahĩtia Linda Mwananchi ena mahĩtia ithuĩ tũrarũa mwena ũyũ bata nĩ tuge harambe tondũ andũ arĩa othe mahinyĩrĩirio tũhinyĩrĩirio ithuĩ a Kenya othe nĩma mũnjaruo mũhinyĩrĩria nĩkĩo Babu Owino ndĩ nake nĩma mũndũ ũgwĩtwo Sifuna onake nĩ mũhinyĩrĩrie nĩma rĩu tũrathiũrũrũka kĩra mahali tũkiugaga harambe na ndagĩka ĩmwe ya mũico tũgakinya handũ tũnyitane bũrũri wĩ wothe tuge harambe tondũ niĩ ndiendaga gũthaka mũbira wa gũcindwo nĩramwe niĩ ndithiaga game ya gwĩka atĩa ya gũcindwo. Rĩu tũthiĩte tũkagĩra Babu tũkagĩra wa Mũnyoro tũkagĩra Kalonzo ndagĩka ĩmwe ya mũico tũkauga ithuothe harambe harambe. Ĩyo nĩyo ndamega atũma bũrũri witũ tũcinde ithuĩ nĩgetha tũgĩe na thirikari njega. Hau nĩ wega nĩhĩtĩtie gũthiĩ Linda Mwananchi nĩhĩtĩtie bas twĩ mwena ũmwe bata nĩ tuge language ya harambe harambe. Reke tũhũrĩre mheshimiwa Gathee wa Njeri agĩtwarĩria wapi makofi ya Gathee. Thengi mũno gavana witũ ndagĩtarĩ Rungu wa Kang'ata tũgeithanie ngeithi cia rita rĩrĩ ũguo ĩtio nĩ ũguo one term nginya harĩa thutha. Thengi mũno na hau nĩho tũrĩ kana tiguo andũ aitũ koguo ona mwatwarwo Murang'a mũtiathamire mũrĩ o one term no tũnyitĩrĩire mwĩhũrĩre ikage tondũ mũrĩ andũ ũgĩ biũ tondũ bũrũri ti mwega. Thengi mũno makĩria niĩ andũ a Kabuta na Rũriĩ na kũrĩa kũrigicĩirie ndĩmwendete mũno makĩria na nĩ njokagia ngatho nĩ kũhe kanya ga kũmũtungata. Inyuĩ mũkĩnjagũra ndirikanaga twagĩraga nginya mũndũ wĩna mĩtĩ kana tiguo nginya mũndũ wĩna wheelchair nĩ twamũgĩraga mũciĩ agokera agaikia kura na nĩkĩo ona ndĩna kũgũrũ kwa mũtĩ njugire ndingĩikara mũciĩ tũkĩruta wĩra. Hũrai Ngai karũĩ nĩ gũtũhe hinya wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndauga ona ndĩmunĩkangu magũrũ ona ndĩmwĩkĩre cuma
na ndina maundu macio mangi kuma kuria njuma ndigenda gitari njuke tunyitanire turute wira wa Ngai uraikara wikega twari na inyue gavana haha utanandeithia na utanatunyitirira hatire ngari irambataga haria kwaura niguo kana tigwa andu a Ngai kana ni harambatikaga githie kira gavana etikire tondu tauni ya Kabuta nene muno makiria ambe atige kuria kungi guothe etikire atuhe Kabros ni atuhire Kabros mutikimahurire karo wikega na muge Kang'ata Kang'ata ni tuandam ni tutam Kang'ata twiki oguo Kang'ata niki Kasongo niki nyumutire itheru leu dadi ndamuhoya agituhe Kabros thaici gavana ciana citu aciari magithi kanitha buroti itu igukura na ecenjie ndu wa Murang'a County ndimwire kindu kimwe MCA ndari kindu giake nitwanyita hau ndako kindu ki wira wa MCA ni guthii kwi gavana agaturia maru akehoya maendeleo magekwo koguo riria wona twakiro kirathi mundu uria wakaga baba witu ni irungu wa Kang'a tondu MCA wira wake ni guthii guteta agetia indo akarehe no gutire tofauti ya maendeleo ma gavana na ma MCA hau nitwanyitanira gavana wahe mbeca na kire na ndari yaku ciothe nginya kuria Muringa kwa muthuri uyu ni twakite na ni twakite icio ingi ciothe koguo ni gwagite kugwetania kunjuragia na ile tutigitie tariu ndiraheirwo mbeca ni gavana cia gwaka na ndari njeru ya haria hetagwo Kirima haria hacio muraikara wikega tondu tukumiaka kianda giki no na ndari ya Kirima na Kamwaha itigarite na tondu gavana ari oho kuringaringa ringi nginya ria Kamwaha ona yo ahe mbeca na ndimithondeke ihana ici ingi ciothe riu gavana ndikwire ona wahe mbia icio ingi ndathurwo guku bururi gutiari nginya kioro atumia me haha mani agacioro micii mena thoko ci haria uguo riu gavana wahe mbeca ndokire giaka kioro kira ki haria riu matigiikaga urai gavana karo ikega ni kuhera mbeca icio oho gavana guku gutirare matawa kurakorwo kwi nduma wahe gakari kara waheire ndokire gikira gitawa haria ona waikaraga guku ndukiuma no na nduma ni tukunyua cai na ndirakwihoya gavana heki kinene giki haha onokorwo hena njuki tumanye na tugwika kana tigwa andu aitu tondu haria hena njuki tugiaga muno makiria no ni twendaga kiria kingiaka na kingimurika guku guothe na tondu turi o guku na twikuo ri tondaga kari ringi tung'ang'ane tuhote gwika maundu macio mangi oho ni turahotire gwakira anake aitu a boda shit no ru araruri marathire tuongerere ino yakitwo mbere twoke ndaihu haria no ni turakire Gakonya Kimathi Kigetuini twambatite uguo ni tuciakite nigetha matige guikara shedi cia mabebe na cia shedi gita ciraura hindi ria kwagia na mbura oho gavana guku gwitu Gaturi mheshimiwa Ndindi Nyoro atigia 1,000 kana 500 na ni mbeca iria heaga muciari wothe itegucagura gitonga kana muthini ukana tigwa andu a Ngai gukururi ndatwarire basari thaici basari ya tamu ino na ya tamu 500 ni ndwarite gwi ciana citu gurai gavana karo wikega ni ndu wa gwitigera gutunyitirira hamwe na maundu macio mangi ndirakwihoyaga na rauga ni ukundeithia ni makuongerera thibitari citu twaingira giti gia Gaturi ndakorire Gaturi ngima na mheshimiwa Macigo tondu e haha kuria mutaoni kwari na thibitari nyingi muno makiria no guku gwitu Gaturi ndakorire Gaturi ika kuma Rongo nginya Kianda na yambitie Thagana igathi Murang'a tauni igathi ya kwikiria-ini ina thibitari ithatu peke yake no tukiamba tukirino thibitari yake Gaturi tukimithondeka mugekanaga kurwe riu ndirahoire gavana ringi na aretikira kuhe thibitari ingi igiri njeru thiini wa Gaturi muraikara wikega twake thibitari ya Nyakihai njeru na handu etagwo Gakuyu na tuona mbeca twake nginya guku in future hau nega koguo muthi na mbere gutuhoera gutunyitirira maundu macio ma MYS maundu macio ma mai na maundu macio ma gutungata Gaturi tuone Gaturi itu ni yacenjia na Gaturi itu ni gucoka gwitwo Gaturi ya mikigeini tondu Ngai ekuona ni iracenjia hau rai Ngai karo ikega hau hangi ndimwihoe 2027 no kindu kimwe ingihoya mutigeke mutikananjire ona nie ngarugama na kiama kia UDA ni mukanjira no mujire uguo no mujikie magirio-ini riu mutikananjire horo wake wa UDA mundu takanjira guoko iguru mundu takanjira wa UDA guoko iguru no ici ingi ciothe okorwo ni wa Munyoro kuu nikuo turi kana tigwo andu a Ngai kwa Ndindi Nyoro kuu nikuo turi kana tigwo turi kwa gavana Irungu wa Kang'ata na Sifuna kuu nikuo turi thiini wapi makofi ya linda mwananchi vuguvugu koguo hau hangi Ngai atutware mbere atuhoera ndimwire kindu kimwe tuthina